Nini chairman twina beni wa andu aya na aini aya ndamuthaitha mwisi kuria mugika mundu meri muhuko na hotaga kuhurana ni kunyitirirwo aini anya ndarwa ni moy wirore rutagira ndamuthaitha muri atongoria ore wothe mugika ndikumwira ni atia but think about this gentleman undu uyu wona mwamutiga mumutige wika no akaguruka mwana ti uyu toni de muwe na sesi ni akuganaga muno na gakugweta muno riu ni wega mumurore na maitho make ona mwaigua ni chairman ma aini ona mwamuigua ni chairman ma aini no kwirutira na kwihotha tondu ndari rwimbo rwikaine ta utuku wi maguru ndari rwimbo rwikaine ta rwa Jose kana Fatso kana andu ari angi na we mwenye onoko ni ainire rugicoka rugithi authaitha ikarai thi muri inyuothe mumwicirie